nderetini na niturakurite kumoira ati rucini rwega tuko tukeria uhoro wigie migunda na muno tukirongoreria kambuni ya migunda itagwo Embakasi Ranching Company Limited. Ndeto cia Embakasi Ranching wakang'ethe ndangiciaria citherane mwiroreri utakumuteithiriria na ciuria o ndumwe na mawoni kwitukira namba itu ya SMS ira ni 22488. Oho itari na mutongoria no mwe wa arugamiriri na mundu taukitwo ni maundu ma Embakasi Ranching na nikio ndina gikeno giamukira Fidelis Wangari nyarega guthurwo gutongoria kambuni na Embakasi Ranching nigetha tutaukwo niki kiriaga kiria kingi na niki kirathie na mbere kuria kwa Embakasi Ranching. Orege jokere ugikorwo na kiuria ni ciuke namba itu ya SMS 22488 na juge ati ni ndire na interest ona emwe maundu-ini ma Embakasi no kwenda kuigua kari kiriaga kiria kingi. Fidelis Wangari na urio muhunjia geithika rucini na karibu sana Inooro TV. Ni wega muno kama ni kuni host guko ni ndoka ni tondu wa gitumi kia Embakasi niguo tondu Embakasi ni mugunda winene na ni mugunda uruirirwo kwa ihinda inene muno koguo Embakasi Ranching ni hinda rikinyete riu kumenyeke niki githiaga na mbere tondu ni kuri undu uthiaga na mbere. Good ni tuguka hari niki githiaga na mbere no ni tondu wa mwiroreri utakowe mundu wa kuona rita ria mbere goko Inooro TV tereke twambe tukumenya makiria Fidelis Wangari no. Okay, Fidelis Wangari ni muhunjia na ni mami wa ciana ithatu na ni murugamiriri wa kambuni mkurugenzi wa Embakasi Ranching na acting chairperson at the moment. Neguo haya good tareke tuke hari Embakasi Ranching tatweka history kayo Embakasi Ranching Company re yambiririo 1975 na gitumi gya kwa Embakasi Ranching kiari gya kugura migunda mugunda ukagurwo ugacoka ukagairwo amemba aguo wagairwo amemba aguo ri andu acio magacoka magaheo either dividends ni maheo dividends koguo horo ucio gicoka ningi ukihana ta maiguanira dividends icio cigurage migunda ingi koguo Embakasi Ranching iko ni kambuni ya kugura migunda no ti kambuni ya kwendia ndiri yakorwo ikiendia ikoretwo ikikatia ikigura nona so all this time migunda yo igatuika ati aria magairwo first of all kama u madi supposed to maheo 5 acres tondu uguo niguo uguo niguo allocation letter yugaga maheo 5 acres ngugithio uguo gugituika maheo kia kimwe na macoke maheo bonus wathio uguo ningi ginya kia ginya bonus makiaga riu shareholders ni aria dilaga nao they are not they are owners of Embakasi but they don't have land in Embakasi. Turali uhoro wa members aigana kana shareholders ta aigana. Okay. Original area magatete mugundo ucio ri mari around 35 but according to uria thithe gimenyaga ri ni mongererekete na tha ici ningi twa kuga wega ri they are around 5000 and 5000 or something tondu ni guthiaga ri hihi ukona mundu ngi ni mongereire hena time ya kinjire makiongerera shareholding koguo andu magikana ta mekatia ta mongerereka koguo ingitwa ku estimate wega ri tondu estimation ingiko ngika ri ni tondu wa gitumi kia kuga atiriri kama ati amemba aria mari original mari 35 but ni kuongereirwo angi so to my understanding they can be around 5000 members na mugundo uyu mari maheo mundu ikaithano wiko rwai rwai no watira ati gutire wana heo mugunda matire mationire shareholders ni ma allocatirwo allocations ni ciekirwo ciarikia gwikwo ri githia atumia matiake hewa allocations na athuri itu ni amam ni makihewa allocations na magithie mucie then mugicoka gwituka ru kwa kwendeyo ni directors aria mari office so magagwita kana magetori ongi makabwenderia mugunda wa mundu wiki wi gicagi na mundu ucio natigire hewa allocation ya mugunda ucio koguo migunda ekeja kugia na andu angi ero aria matari original shareholders maumire kwa ero makiriate maigirite na kindu gitagwo non member kwina kindu gitagwo non member ni kuri non member kama u wa kugura akagurira mu shareholder ucio ni non member no ni kuri ungi wendeirio ni office sawa ukamutwa non member no wathi kumwenderia ki mugunda wake wa shareholder koguo ri in the end of the day wakora shareholder ararwa na mundu
uhetwo maratathi make manani member akaigirwo mugunda-ini wake muthuranaga atia kana guthuranaga atia ne megutongoria twithiaga AGM we go for an AGM taru ni murari nayo tutirari nayo turari na iyo turari nayo rari ya gucagura chairman no ndina gikika because ni kuragire na chaos utinahota gwikika wega kuragire na a lot of confusion ko gutinekika moro wa guthurana na we Fidelis Wangari uratwikire atia acting chair wa Embakasi Ranch okay kwe last year mweri wa gatandatu ri last year ri the former acting chair ri twathurana ri ni athire gicagi kogwa gitwika ndararuta wira then by then our chair became sick kogwa ri kionekana tondu ni murwaru ri no tukireplace at least ora gicagi nigetha at least tukimateithia tondu twathi kundu nitwaragia atiri why is your chairman kogwa ni hafataraga at least akorwo hena mundu kuga na ko chairman ni murwaru ri then the vice chair is there haya tatu nike kiria kingi nike thia na mbere guku Embakasi Ranch tondu undu uyu wanaingiriro ginya ni ma president okay Embakasi Ranch kira githia na mbere kama hure ni interest ya migunda yo na interest ya migunda yo ri yumanaga na andu aingi muno aria me thiini wa iturwa kana ite kana uhoti wa bururi ugakora atiriri agikorwo hena mundu ni munene handu riu heana example agikorwo hena mundu ni munene handu na ni atumurwai no muhaka akorera mugunda koguo ono gitu kuga ati ni wathie gutetera mugunda ucio ukoraga na a lot of obstacles number 1 ugakora atiriri agikorwo batumuthio kwa DC ri kuria rwairi aguthikiriria ri ndegũthikiriria gitumi niki tondu nake ne fiukite akakatia akaingira kundu kou watumwo gwi borithi ri kuria wathie gwi borithi ri ndegũthikiriria niki tondu nake na influence ya ndwariku ya ndwaria watumwo kundu tuge wathie ta igoti na magoti by the way I can say that without fear or contradiction ona wathi magoti ni ri ugakora kwenda a lot of influence ya ndwariku acio magaire migunda yo makiheana migunda yene itada wigiririki ona kwa ministry is the same thing ona ministry of lands is the same thing nditwiriga kuona magatheti-ini thikũ taigire we rugano rwa Embakasi Ranch nginya uria andu aria manatongoria kuu makuite ni urona we twagutoria okay ni gutoria tondu gutiagaga o mundu o uria ukahota kuringia andu acio niguo kuma haria makuameire reason ya kuogo tondu wari number 1 me I rely my strength on God a lot tondu nani ndigehota ndi wiki ona ngai ko ona gukinya haha nginya haha ndiraria horo wa Embakasi ri reke njuge ni ngai kugwathira makinya maku ni ndiretikia atiriri mbona Kamau nitatoboa na ndigukua ni ngutura muoyo ufangite atia ni mibango riku winayo ya kuona ati kihoto ni kioneka na o shareholder ni akinyirwo ni haki yake okay kindu kia mbere Kamau ri twaingira mugunda-ini uyu ri twathinania na aria makiregeire office tondu reke njuge ni kuregera maregeire office yo ni kuregera tondu they are not directors we removed them by an election so they are not directors we removed them by an election koguo ni kuregera kou na ni tuthiite kou kwa ihinda inene muno na shareholders makenda go take position ya kambuni yao tondu ni mena kihoto gya kwa kambuni yao tugathi kou reke ngwire Kamau tukoraga contingent ya thigari igakabira shareholder oguo madangiingira ndangiingira mugunda-ini ucio tukaingatithio tugatiga twaringio rwĩ rwa Kiambu ni thigari tondu kundu kou kwina andu I think very andu hi mana korwo thirikari-ini andu anene let me say that mana korwo thirikari-ini andu anene tondu gutiri hindi mungikinya handu ndagika ithano mone thigari cioka na ngari ta ithano gutike gutina mundu ra maheke instructions koguo Kamau ri mugunda ucio ni utunyanagwo reke njugi uguo ni utunyanagwo no tunyagwa thini atumia matangihota kwirwirira very weak people andu age mena miaka 95 andu age ona umeraga moke mishamanio no matumanire tondu matingihota gukuma ha guthi ginya haria because they are very weak mugunda ucio ni utunyanagwo no tunyanagwo ni kumenyekana atiriri andu aria mangiuriria acio ri ona omeke undu indi kiriko kia uici kia tunyani eni wa migunda yo andu aria mangiuriria aya tondu mundu angiuririo no angiuririo ni muthigari
sawa sawa angĩũrĩrio nĩ DCI sawa sawa nĩ wathi wahũra report yaku kwa DCI Kamau nĩ waikara kwa DCI waerwo ũka gũtirĩ solution ũrĩa gũtunyĩte mĩgũnda wathi obici agakũgiria gũtonja tondũ ena security yake ĩkĩrĩte hau mũndũ ũcio rĩ twainũkire athiĩ agakiuga nĩ ũguo nĩ agĩtunywo tondũ arĩa mangĩmũteithia nĩ igoti arĩa mangĩmũteithia nĩ thigari arĩa mangĩmũteithia nĩ DCI na andũ acio matirutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire ngathĩti ya ira nĩ ĩrarĩ na ũhoro na nĩ ngwenda tũmĩone ĩkĩregana na gũthurwo gwaku na ngũcia nĩ ũramĩona na nĩ wĩ ũcio wĩ hau ngathĩti-inĩ ya ira exactly so near yet so far no light at end of land farms tunnel. Thank you. Wangari claims 2 directors should be treated as hostile members. Negatheti ya ira kwandikite. Exactly. Tatu ya horo ucio. Directors acio riri ni abejarie horo wao ri tondu ni wega kuga. They are very hostile. Utongoria wa mutumia ni ukagirirwo muno. Ni andu aria hihi monaga mutumia ucio ndangihota. Directors aya ni hostile tondu riri I took my stand. Na ngiuga kambuni no mwake kugĩa na mikakati Kamau ugakora mu director ucio mwe kiria kiothe shareholders we operate na finance ya shareholders kiria giothe shareholders araruta ri mundu ucio arenda kuoya mbeca icio kugwa angĩkorwo ni wakiri mũkũrĩha nake ni mũkũrĩha wakiri angĩkorwo ni kuma from point A to point B ri mũgũthi nake sawa sawa kugwa directors acio ri umwe kwanza already thaici ni endagia mĩgũnda rwai among these directors right now ni endagia mĩgũnda rwai sawa sawa na nikio mena kaundu kau gakurwa nigetha horo cio thi na mbere sawa sawa na riu nani ngakiuga atiriri ni wega ni hote kurugama wega nigetha andu aitu kana shareholders aya makona kihoto kiao tondu angĩkorwo ni watuika director kama uri gĩa wĩigĩrĩrĩki waku sawa sawa rugama wega eterera migunda ni ukona kana giko Ngai ni agakuhe ni ukona kana kiria Ngai agakuhe out of all this ni ugakiona githĩ tiguo no tiga kurugama haria woe migunda ya andu wajie kwendia na wajie ku allocate migunda iyo so in the end of the day these 2 directors in fact they have made an WhatsApp group against me ni ndirarumwo kama utuko na muthenya WhatsApp ndi mundu athitanganaga ku tondu ndirarumwo irumi itari ndaigua nie mwenyewe kuma Monday nginya Friday andu meigite gakurufu ona ngithi WhatsApp group yo ni ukuona ni andu aigana sawa sawa makerwo ika reason being andu aya already ni marianire na aria mana hotomia kihoto giake kia Embakasi kindu kingi njuge hena director ungi mutumia twathurwo o uguo ni yeheririe na ni watongoretie WhatsApp group yo neheririe through a court process athire igoti-ini akiandika marua akiuga we ndathurirwo twi hamwe koguo ri mundu ucio ri hindi ria okite haha thini wa WhatsApp ni kuruithia araruithia Wangari ri arauga atia shareholder matikona kihoto kiao sawa sawa koguo njuga atiriri there are some directors okay then there are other absentee directors andu acio othe niguo maenda kuhagura Wangari ri they are absentee directors ona shareholders amwe matimoi sawa sawa mundu ni athurirwo agithi wira ungi o matitindaga wabici matire suguri ona matire suguri no riu niyo mauganite moke mahure Wangari sawa sawa Wangari we mwenyewe ri ekiti atia si ndio kindu kia mbere Kamau njarĩtie na shareholders makahingũra obici Kiambu kwina obici yo Kiambu ri ni gitumi giaki go compile documents ciao sawa sawa oya goko kamuhingurira fairo agakwira mugunda wakwa gwathire gwekire ukamuigira fairo yo handu hariko handu hau kindo gya keri ino ni kambuni ya Embakasi Ranching it's a company in itself Embakasi Ranching ri ni kambuni ya gono kwegicokia returns Wangari uyu urahurwo guo ri tubesha tutu tunganagio haha mumemba karehe 2,300 ri cigacokio thiini wake munganagia mbeca niki ciake tukanagia mbeca atiriri agĩkorwo nĩ cia wakiri ri tukauga nĩ cia wakiri makarĩha cia wakiri na makaheo rĩthiti ya wakiri agĩkorwo nĩ cia ofici ri tukauga nĩ cia ofici sawa sawa makariha nĩo merĩhagĩra by the way nĩo marũgamĩrĩire maũndũ mothe angĩkorwo nĩ cia audit tukamera nĩ cia audit sawa sawa makariha makaira na tukuriha ngiri makariha na makaheo rĩthi indo icio ciothe ci thĩinĩ wa fairo yao
mundu ugioka faili yake hingore oguo ri ni kuona mundu uyu ni shareholder na ni kambuni yake arariukia na aramiriukia atia tukari horo wa mugunda wigana atia wi wothe uyu wa Embakasi Ranching Fidelis Wagana ni shamba igana atia gwiciria kuringana na uria riu thomaga kira kiu ri it is like 24,000 hectares acres sorry irutitwo mabara na kiri igoka around 16 uguo ndegwa wagweta ati mwena wa Afrika Buka members aria Kiambu tu kana tia Kiambu tu but Kiambu is convenient kuma Kiambu goka Nairobi githeti gahuthu sawa tia Kiambu tu peke yake nizondo ni hakuhi naki and then on top of that let me tell you yes please the reason being also matters of security security yao security yakwa security ya mundu ucio ngiroka ki wa office kindu kiu kingi wambe umenya atiriri office ni endaga handu mugukinya hati gukorwo hena ngui twanageria gukorwo guku Nairobi igathi tugathinika tukihingura rwai tukihingura office rwai yari indirwo ni borithi obihia twahingurire rwai yari hau ka Good Road yari indirwo ni borithi nio mamihingire riu tugikiuria atiriri angikorwo borithi ni meuka kuhinga office haha ri toto kiambe tugithi haraihu tugibangire ho good he mundu ranjira nguri atiriri kuringana na hihi watho wanyu wa kambuni yanyu ya Embakasi Ranching chairperson athuragwo atia chairperson athuragirwo thiini wa board board ni athuranaga na riu urathurwo ni board riu ni ndiraumire from vice chair I'm now an acting just acting yeah because my position as a vice chair the chairman yakwite ri I'm just acting on that capacity haya bese cio yagwa cia shareholders tacio wagwe tohoro wa ngirigire cia wakiri mathafu macio mathiaga ati mathafu macio ni mari auditor twina auditor okaga tikira mathafu na nikio tuhota gucokia returns ki wa kambuni twina auditor na kambuni twandikite oya audit okaga twikira mathafu tari wona tondu turenda guthie AGM ri kindu kiria turatwara kuu niki ni mathafu from 2019 2020 2021 and 2022 negwa he mundu roria ni mukoragwo na original register ya shareholders aria 3,500 yani andu aria majiria Embakasi Ranching eho okay tutire na original register ASAP tutigiwa twina original register no ni turi register twareheirwo igoti-ini sawa register twareheirwo igoti-ini ri ni tuteithagia muno ku verify shareholders gero atiriri no mundu rathikiriria ndereti the shareholder ballot na makira ciringi 15,000 no migunda uriku ni mugunda uriku maheirwo na mbeca cieko no uhoro ucio ndiuwi wa ciringi 15,000 ta utaririe wega Fidelis Wagana mugunda ucio ri yes wirwai sawa na kwina directors a operation aria mahanduraga mugunda ucio kwina director witagwo Joseph Jenga na director witagwo David Wanderi sawa David Wanderi no wacokire riu agithie na ku rumwe no cio koguo tugitigwo ni oka ni introduce uhoro wa mugunda na ni acoka atia a back off na nawe wekiire shareholders ithafu akimera atiriri mukuriha mbeca ici but mugunda ucio wiho na ni tuheanite allocation okay haya ungitara atia shareholders uyu ni atutwara kundu kungi tondu aratutwara gwa kambuni ingi nayo yanjitio ya uhoro wa migunda na icio ndigwikuria cia kambuni iyo ngerekanie ngurie iria cikonie Embakasi Ranching magi kuma kiganjo aranjira kama ugithia mutumia ucio ni mutumia njamba ni wihotorete kurehe ugaruruku thini wa Embakasi Ranching na ni ukugiginya na biu wega piu ndire guoya na gwendia hetwo ndiria ngai ombaga imwe tondu na guoya no wakiumbire ri ni anjehereirio cio tondu reke ngwire hindira ndaigirio thini wa Embakasi Ranching Kamau ni ndakorire mauritu tondu kindu kia mbere uradil na executive orders. What do you mean? Executive orders ni kugatire president ya ugatiriri migunda hiano taito niu wacoka wathi ground ri tiguo kuhana aria maraheo title ri ti wene migunda na ni executive order kama utajira wiha tajira wiha we tajira we wiha tukauma hau tugathi mucemanio I can attest to this tugathi mucemanio tukariria mutongoria
ndikano njitikirio kumugweta tukaria na badi NMS tukaria nake tukamwiria badi twaguthaitha thie waririe mutongoria wa ihinda riu uria wari muigai Uhuru wa Kenyatta mwire please abe arugamie no nake Uhuru muigai wa Kenyatta arerwo uhoro ucio no ndaranyita the bigger picture or otherwise hena andu angi mamuthiururukiirie maramwira something different sawa tugithaithana hindra gwathie gwa KICC tukiuga woi tuhei tu ona gitumi gya kuingira kuo eto gwa kiingira ona kandi tuhei tu ona kandi tuingira Madam Beatrice Alachi akiuga simpe hawa tondu twari nake mucemani ucio simpe hawa hata nao kandi wakifika huko wajiongelele tuhe uhoro sawa tutiaheirwo kandi ugo ni gukwira atia Kamau uradi na bigger than you think na nyu nene ya Embakasi Ranch no mutikuheo kandi exactly taito cia Embakasi kiheano tweroreire guo twikuria bara twatengereirio ni mbarathi twatengereirio ni mbarathi twikuria bara aya tondu gwa ni gwekirwo demo andu ni mandikire placard na gwikwo demo sawa ni tuikite demo nyingi muno tugathi Harambee House tuthiite nginya State House hindi ya Uhuru muigai wa Kenyatta turari State House tukika demonstration aciarisha makaja tuguthi kwi Uhuru tumure no watuma tutunye migunda itu kana hihi ugitucokerie migunda iyo tugithi demonstration but we didn't get an answer because we are dealing with an executive order egoria nani manga kudo kune kulito todo ni mwahean taito icio ni ciama taito icio kama ure dispute ile ciekuo ri ne ngiri 19,000 macira ngiri 19 icio ni dispute ile na ministry macira maria me igoti-ini ri ona ni hindi ndaugite riu ni hindi nguthie njitie list ya macira macio mothe tondu mekure igoti-ini nigetha tuke tugerie kwa arbitrate sawa kama office yo Kiambu ni turabie ni thiku ici ni twiraga mundu aikobi na cira ri turehere cira ucio nigetha tuhote gwika atia kumenya ona ithu niki kirathi na mbere na shareholder saito Kamau shareholder wa Embakasi ndari na mugunda wa Embakasi wiki kwi migunda ingi iko mwana ucio wa Kajiado mwana wacio Kimau kwina migunda ingi Kamau mundu ucio wa Embakasi atunyitwo agatuo nothing na atunyitwo ni andu maikarite handu matahutikaga sawa ni reke jarie umuthi tondu na hakwaria matunyitwo ni andu matahutikaga andu matanyitikaga ndungimanyita tondu you cannot take them anywhere ugithirwa iborithi Kamau kwina mathanduku ma complaints kuni kwa DCI Rwai Kamau ungithie DCI Kiambu ona gwicire ndo cio matinda ku magicera no kiuria kirendi uragia Kamau ni riri andu acio maguraritie na makathukagia wira munene wa shareholders ri andu acio Kamau ri magakunyitwo niki andu acio ni magirwo ni kunyitwo Kamau gitumi ni giki angikona matunye shareholders a Embakasi uguo ri mama tunye indo ciao iria ma investite ri macoke mahuthire thirikari ya Kenya to title illegalities. It is very difficult ati thirikari we taxi orari hari rathie go title illegality tondu no guraga skiria no guraga ici cia title eti thirikari iguraga no koragwo rutete mbeca githitiwe koguo ri muici ucio ri akacoka akahota go convince thirikari title illegalities mundu wandikitwo wira kwa lands Kamau mundu ucio ararihwo na mushara wa tax no araruta wira wa guthukia bururi na guthukia kambuni simply because kwina mundu utarahuteka riu ri ugu ne kuga taito ci heanagwo ti ciama ti njaga tondu kwanza rekenya tutiracitambura tukenya be jugi atiriri kuma 2019 we were the bearers of the office koguo kuma 2019 ri
githe ko gikwa kwina dispute digicokagio thiini wa kambuni haya ucio wacokerio dispute ri gitagwo rekirite dispute agithondeka dispute yo atia gitagwo rekirite dispute agithondeka atia kama wito arehe cira murehi cira na no agiutua atia na no we mwene cira kau naho kahathi atia riu migunda eno yaciokie mauna Kajiado ri tutikutira tukigwatania makimioete tondu matire ha metetere no maundu mau mothe magithi na mbere ri na Embakasi ranching ndire yakoreta ri na andu me wabici ri directors ri migunda yagitunyanirwo atia mwe wabici ithuĩ tũraingĩrire 2019 ugo yathiĩte mbere tũraingĩrire 2019 koguo ithuĩ tũrakorire a big mess, in fact it's a mess no nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩegwĩka atĩa nĩekũhota gũteithũra na mess ĩyo kama ureke ngwĩre ũngĩthiĩ igoti rĩa Kajiado macira ma Embakasi makoragwo ũguo na ti shareholders makĩrũĩra mĩgũnda yao nĩ andũ angĩ magĩtunya Embakasi mĩgũnda ĩyo no kambuni ya Embakasi ĩrĩa Embakasi ĩgirĩtie directors on record maingĩre magateithũra nĩ bara ĩrĩkũ it is a very complicated situation but it is workable riu ri nĩ gũkĩrĩ na andũ magĩũkĩte arĩa matarĩ original acio angĩ matara ate arĩa matarĩ original shareholders ri acio no ndĩmatare wega tondu nĩ tũrathondekete na nĩ makĩte of course nĩkĩo tugaga there will be arbitration you see tondu rĩrĩ tũtingĩhota kũnyita mũndũ wothe tũkĩnyonge tũkĩũragaga ithe tiguo nĩ gũikara thĩ tondu na mũndũ ũcio nake nĩ situation ekorire nĩ gũikara thĩ ũkamũria atĩrĩ rĩu mũndũ witũ rĩ haha rĩ mĩgũnda ĩno yarĩ ya Embakasi waingĩrire atĩa agagĩgũtarĩria ukamba ukanyita ũrĩa ikĩrĩ atĩa aingĩrire wakĩrĩkia kũnyita rĩ wakĩmwĩra atĩrĩ mũgũnda ũyũ wakĩrĩ wene twabitrate atĩa. You see, we will arbitrate if we are given that chance. We will do that. Najuga atiriri, it will be a win-win. Not together it can be a win-win situation. Atiriri, tigutire mundu watengerio, ate uma weki atia, uma wehere. No mifago yothe ya fagwo wega na andu acio makora maiganire na njira ki. Ministry ya migunda ni ikoretwo giuka kuu ni ndaririkana kari kiekaga ti ku arbitrate. Ni ndi ndona tari ku arbitrate. Tondu dispute ciothe cikire ciatuika solved. Macira 19 dispute ne ayana macira maya ne Embakasi ruo no kuona ukaona atiriri warora list yo ni kuona atiriri uyu ni shareholder no yo ni kuona yo guthikionaga ukaona mathina macio atiriri ona acio reke nyambe ngwire Kamau ona acio maiyeirwo migunda ri ona macokire makeiyo aya ukaiyirwo ugacoka ningi ukaiyo aya ukaiyirwo wacoka ukaiyo wacoka rĩu nawe ugathii wacoka nawe ugatuĩka nĩ ũgũthi gũteta. They are also in court. Even the non-members are in court. Yanga nĩ rũgano rũgĩthondekerwo thenema. Exactly. Even the non-members are in court. Sawa sawa. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩkaga ndũ tondũ nĩ kũiya hĩndĩ ĩrĩa woya mbeca cia mũndũ wamũhe mũgũnda wa mũndũ sawa sawa wacoka ningĩ woya mũndũ ũngĩ wamũtwara o mũgũnda-inĩ ũcio mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kwerwo hatua ya gĩthirikari githĩ tiguo hatua ya gĩthirikari Kamau nĩyo yagaga nĩ mena hinya wa gwĩka ũguo angĩkorwo ti arĩa me wabici arĩa mena hinya wa gwĩka wa gũteithia ũguo rĩ number 1 njuge nĩ DCI hinya wa rĩrĩ wa kũiya na kũiya nĩ obici rĩu obici ĩyo ndĩrakwĩra ĩyo twakorereire rĩu tũkĩmĩeheria rĩ nĩyo yenye ũhoro ũrĩkũ nĩyo yenye ũhoro ũcio acio nĩyo mangĩtarĩria wega atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka atĩa mũndũ Kamau ena title na ndai na mũgũnda ndai na ground na ũtike guo aya wĩna title na ndai na ground no ndũna kĩwanja no title wĩnayo ĩkĩandĩkĩtwo kĩ yandĩkĩtwo kĩ sawa sawa ũgatuĩka atĩrĩrĩ ũngĩ ena ground no title tiwe wĩnayo kari kũndũ kwĩ ũtũũro hana atĩ nĩwanyita nĩ kũndũ kũrabatara seriousness na watho ũhũthĩke na njĩra nene mũno ũgũthiĩ kũgweta DCI Fidelis Wangari acting chair Embakasi ranching DCI nĩ kĩeka DCI rĩ nĩ magĩthuthuragia ithe tiguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũingĩra kũndũ kũu athuthurie nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩa kũ make arrest tondũ nĩ gũbatiĩ andũ manyitwo kũndũ kũu nĩ gũbatiĩ andũ mathiĩ manyitwo arĩa magũrĩte arĩa makĩte arĩa mathogothanĩtie
ni mabatie moero makinya maki make watho mundu ajira ngori atiriri one share is equivalent to what size of land 1k share mwe okay I think about 5 acres share mwe tene no ri tha iciri ni kia quarter na quarter ya bonus wathogothanire ri Embakasi wathogothanire o mahinda maria mari ma muhuri tugithii uguo ri nitaguo hindi niguo magithogothanire no ikenji yari nani ya njega ni yari njega in fact I would also like to say this I don't know much about muhuri but according to the maundu marathite ngionaga ri muhuri ari na kioneki kinene muno tondu ona niwe wakiguraga migunda mingi yake yana kuu ri kunene niwe wakiguraga ari na kioneki no ri hindi ra hihi andu makionire mugunda no wagikuhiririe Nairobi ri I think ugikingia na maundu macio magukorwo makenda kuhama ru migunda iyo okay aya ciurigire tuhumuke Kamau can I ask Madam Fidelis Wagare I inherited a green card certificate from my parents where do I start to get my share and title of the land Murate rere Kiambu office ni open omoke Kiambu shareholder witu kwanza na nigiariganirwo hau Kamau shareholders aitu ni moke Kiambu Mapa House Mapa House muithago Mapa House Mapa House re Kiambu aya second floor alafu room F6 aigira ku ni akuheana mathina macio mothe sawa na nituguthii na mbere na gucaria uria andu acio othe mekuona migunda yao mone arariha oka ni turarihia verification okay sawa and I will also talk about that turarihia verification ni 1050 ngirina shilingi 50 verification fee haya wakiu kegenerere niulizie madam niko na title ya Embakasi ranching under my name na plot yangu haina dispute is it genuine kama haina dispute itakuwa verified ni genuine na ni body wanyita hii tondu aikorwo ciaheanirwo ni aria matai na wigiri aheirwo ri no uge aheirwo ri tondu aiko aheirwo between 2019 and now acio mamusainire matiakire directors by then ate sorry tacokera 2019 ginya reu 2023 aiko he mundu wagiria title hau uguo ti genuine tondu aria mamusainire ti shareholders a Embakasi I mean ti directors a Embakasi aya hau no hau ne kaba kurumirira watho tondu wathie kwa registrar wa kambuni ri ugukora ni ya directors ne Fideli ri tiguo ni ndagusainire katwabe tuhumuke mwiroreri turaria ndeto ndito cia Embakasi Ranching Company Limited ndienda kona ndeto ndito taichi ciangana ona thena mana ithondekerwo nguda toma ene kurito Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile Europe tile box profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. A mosquito can enter from anywhere and prevent you from having a peaceful good night's rest. This is why I recommend the Motindum liquid electronic device. The Motindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice.
nikiroka kugira wabici-inĩ gwitũ rĩu no wakũhe icio na rĩu nĩkĩ kĩu ndĩigua mũkĩũrania kĩũrania wenda gũtua matũ makwa mena njika ndinaigua mũgĩtania waini we nawe ũgũciria ũguo ndũrekĩra nginya cumbĩ ndũrenda gatomato ndũrenda kachili ngũrĩa ũmenyerete irio cia mũgũnda Good, thank you. Nitwacoka studio mwiroreri twina Fidelis Wangari acting chair kuria Embakasi Ranching na no muhunjia. Chris Kanyari ari tumaini arenda kumenya kana kambuni no ni ithondekaga mbeca. Acha. Ndithondeka mbeca. Mufaira gake. Tufairaga iria cia taru aikone ta icio cia mawakiri ri. Mwari ura mwari hano na mwacihuthira ri, that is what we file. Ithondekaga mbeca. Shareholders aigia Embakasi Ranching ni akuma miena iriko ya bururi. Shareholders aigia Embakasi Ranching ri, number 1 maumite Kiambu. Kiambu muno. Number 2 maumite Murang'a aigi muno. Number 3 maumite Meru na Embu na Kirinyaga. Na Naikuru na Nairobi na magacoka makauma Ikamba kwina portion. Uguo moragia ruthiomi rumwe. Mwaga kuiguana niki. Tareke ngwire. Oro ni muritu muno tondu o mundu ena wendi wake. Taru ni ndutaga wira uria njui ni gukenia mundu na ngenie Ngai. Sawa sawa. Ni kuri mundu ngirutaga uria kumukenia we. Ndenda kumenya kana Ngai ni egukena kana mundu ucio ngi ni egukena. No fata we ni ekatia ni akena. So that is the problem. Tondu o mundu wothe ena agenda yako guthina keke uria ari angi marekaga atia marekaga. Ni ukuona ta mukorwo ni mugunda uyu. Ni kwenda gwitikia tutikorwo tondu ni twete makinya o manene tondu hinda twahingura ofici ri ni kuga ni turehariria gukorwo tukiruta wira na njira yake ya ofici tiguo ni ndirenda gwitikia atiriri ona thirikari ya William Ruto ri ni gututeithiriria kwaga gute mugunda ucio ni ndirenda gwitikia uguo on top of that ni ndirenda gwitikia atiriri o mundu wothe Kenya ni agirirwo ni kuheo kihoto giake sawa sawa tondu mundu ni agurire mugunda na ni wake na kambuni ni yake na yuro at least ni kuheo kihoto giake athikiririo na ateithio uria kugihoteka he mundu ranjira ati andu aingi aria me wabici ni imposters. Exactly. Onawe ni ndire imposter tinie ni acio maikaraga kuria ndikwenda kumagweta maritwa ithuĩ tutire imposters no ni kuri imposter ni kuga atiriri Kamau ndiraita director but I'm not on record as a director then I'm an imposter. Yeah. Hey, riu mundu agioka kugura mugunda guku ri Embakasi Ranching ri no ngemwenderia na akurenderio ni mundu genuine kana na njira ungenda mugunda wa Embakasi ri ukwenderio ni shareholder mundu ena share nyenderi share yake ana kwenderia share akwenderie mugunda akwenderie mugunda riu ukigure mugunda kama ni kuri kindu gitagwo shareholding na ni kuri kindu gitagwo mugunda koguo mundu uyu wina shareholding ri niwe wina mugunda koguo mugunda uyu wa mundu uyu ri wi thiini wa shareholding koguo we ekurutira mugunda kune atigo na shareholding ki ya me namba yake riu anengera njoke kwanyu office riu ona transaction ile mugwika nake ri utakuja tu kwa office kuna company secretary utafanya transaction ya kisheria iria we utagetwo muici wa mugunda no gakorwo we legit kundu kuu kwa Embakasi Ranching. Okay. Aici ni aingi kwina andu matari me kuna mativatie kwina andu angi matavatie aingi muno na kwina ona angi menyitiri taru nguri atiriri Kamau ni kihoto kiriko kingionekana he mundu angikorwo mundu umwe uguo ena migunda hakuhi migunda 300 300 pieces of land eigire uguo agacokio na thutha ni kihoto kiriko na mundu ucio ndaramenyekana ni uria na ndarekwo ndu sawa sawa ni kihoto kiriko kingikorwo ho Kamau gutwikite ati mundu umwe na ni thirikari ni rogiteithia andu aya aikarire mugunda wa mundu kihoto kiriko kingioneka hau
mundu ucio ikarire mugunda wa mundu na mundu ucio ndangikuhiriria hau na wathi warora mugundu uria watunyo mwihoko wake uma mugunda-ini ucio tondu ndari na kindu kingi atigitie plot irakinyia kiguko gwiciria no cikinyie kindu if I'm not wrong about 5 million milioni 5 on the lower side ni kuri ingi cie kundu kwega ciumaga na milioni 10 na ni kuri ria cie kuria bypass we ni ugiciui icio no cikiumia na makiria mao na hakuhi 20 okay riu ri mungenda guteithia atia na thirikari kana ni aria mohigireire maundu-ini ma ngucanio cia migunda tungienda guteithio atiriri Kamau metikire kwamba gututhikiriria matuthikiriria ri tuikare thi tucire nao matuhe way forward if it is arbitration we will do it sawa sawa uria magututara acio mohigirire no ni oge we will buy because we are not clever in everything ni tukutaro tuthikiririe tumenye no niguo we wega koguo kindu kiria kiega ya cia hoda ni hau ni hodi no kiria kiuru ni nguga mutira matwara wega hau haya hende ya president Uhuru ne kwarutirwo iyo wet ugwetaga executive order iyo ni mutire pana tambu iyo ketugi atiriri na ritu na thirikari njeru tureganite na order iyo tondu tutingitikania na kindu kiratunya cia hoda tutingitikania tungitikania kiria kiramateithia gwika atia kuingirira thiini wa indo ciao no kiria kiramaruta thiini wa indo ciao ithe to harito nawe ona tondu gukirigwo ni ate kurathi ritu na deputy president urathikiriria ndigathi Gachagua ungimwira atia ingimwira ndigathi wa Gachagua atiriri migunda iyo ateithiririe piu na etikire kuruta wira na ithui ateithiririe migunda iyo cia holders mone kihoto kiao kindu kingi ingira rigathi wa Gachagua kambuni ya Embakasi inyitirerwo fiu nginya ihote kugaya migunda wingi tondu kwina migunda wingi kambuni iyo ndigathinikanio tondu yathinikanio bado cia holders ni meka atia ni mate ndigathinikanio igwo wega inyitirerwo wega ne gitirwo na njira iria yagirire nginya iga conclude mawira mayo ona ikoti mahinda manene iki atia ihingo tondu mawira makambuni ino ri no kugaya migunda tu so igayo conclusion iki atia ikinya muico omundu oe haki yaria mokire na magiaka acio mokire na magiaka matiri na thina dijure we will arbitrate okay arbitration is the way to go yes aya mundu ajira atiriri mathire Kamau, good morning, kindly ask Madam Fidelis Wagare about the Siwa side because we bought given certificates but later the government said that's Siwa kwa giko mahito certificate no to inywe ndura kena mikora ndira ikuheru horo wa mikora uria iu no na riu acio makiheo certificate na maheo kindu gitai naki na wigiririki maheo kindu gitai na wigiririki acio niguo thina uria wiho Kamau reke ngwire na ningwenda Rigathi wa Gachagua thikiririe ni uru muno tutete migunda iyo tondu kundu kuu ni Kiambu somehow ni Kiambu nditiguo na kunyitite andu othe atongori I mean vitengo ciothe cia Mount Kenya mutiri mundu wa Mount Kenya utari kuo si ndio na ni uru muno gutwikite atiriri ati andu cio ni magakihoto kiao koguo ni ingimuhoya tondu ni njui ni athikagirira ni njui ni oi no ni ndimuhoye ni etike tucemani nake tucire ndimwire wega ndimwire riu Rigathi wa Gachagua handu haha hena andu aria we makurorete ho meho acio the shareholders acio marorete Rigathi wa Gachagua sawa sawa na magimenya ati fiu ni etikira fiu kumateithia they will be very happy na ndimwire Rigathi muthenya ucio mari na President William Ruto hari Rwai that day something very bad happened ndimwire atiriri muthenya ucio our chairman late ari Rwai nigetha ari na Rigathi na akimere kuhana no abai mwitikira tuingira thiini wa horo riku our chairman the late James Njoroge akiuga thi handu anywe cai chairman akorirwo hau ni thigari akihingiririo hau mathaa nginya mucemanio wa Ruto wethira niguo thigari cia murekirie tuhamwe na nitwarutire clip iyo ithu twacokire kumenya twario Kiambu nitwarutire clip iyo na we mwenyewe akiaria
akiuga hingĩrĩrio handũ nginya Ruto eka atia athii niki no ucio wina hinya ucio atirire we nĩ uri share ndi share cigana ndi imwe tu okay yaku we mwenyewe kana aciari ya ni kugura ni yakwa ni kugura yaku ni kugura koguo na we nduri original yakwa ni ndagurire share ndagurire share ni kuri mundu ngikwenderia share ni kuri mundu ngikwenderia mugunda he mugunda na he share he share uria mundu angikwenderia kwe mundu ngikwenderia mugunda hau na ni kwenda kwe laboratory kwe mundu ngikwenderia mugunda na kwe mundu ngikwenderia share na kwe mundu ngikwenderia mugunda na share tofauti ni ki tata share ri icokagio kambuni ikihingwo sawa sawa niguo share kanjagwo kuzi kambuni mugithi na mbere ri niki gigutwara ka kambuni ni ni share sawa sawa no wendie mugunda uria wagairwo through share riko na wendie mugunda wagairwo through share riko iyo sawa sawa I hope mwiroreri ni turatwarana turanyita uria uratwira haya kindu kingi ona kihapenete muno kuria ri ugakora mundu athi kwendia mugunda agatunywa ginya share certificate agatunywa akerwa atige si wanakuja wanatuambia ni moka magatwira ni ndendagia mugunda ngitio share kindu kingi kamau ngithi kuheo title ya mugunda ri at least dathi kugira da surrender share certificate yakwa niki I should not surrender my share certificate neguo ndetiguo no ri uguo niguo mekagwo ati nigetha wandikirwo pink iyo itagwo pinki sawa ukaheo ugetio na hindi wetio ri batuo ke watuo mundu tari wa mugunda uriko tondu ni waetio nyamu yaku tondu wetio nyamu yaku na watuo mundu tari wa mugunda ucio ri migunda iwe ngi kana kindu kiu kingi na mutini murahinga kambuni ri wetio niki haya koguo shareholder ena hinya gukira mwana mugunda ena hinya pio shareholder no mwene kambuni ya Embakasi Ranching is under shareholding na ni ya kambuni koguo shareholder ni mwene shaba no mwene kambuni na shaba no mwene ciari oguo Fidelis Wangari oguo no nyenderio mugunda no ngoka kuingatwo ni shareholder tondu na hinya ndukaingatwo tondu ni akwendeirie ni mutiagire na agreement ni akwendeirie na shareholder ena right ya kwendia mugunda wake sawa sawa no shareholding niwe koragwo nyitĩrĩire ki kambuni wanyita shareholding niwe koragwo nyitĩrĩire kambuni ndie ndamenya hau aya kambuni ya shareholding ri he kindu kingi itari thinde wa kambuni iyo ri ndiri kindu gitagwo nani member koguo nani member ni koragwo ndeirwo mugunda no ni member exactly okay directors neigana a Embakasi Ranching ari aru thini wa CR 12 turari a directors 14 3 of them died 2 makieheria sorry take twajia rege murari 14 to minus eri acio ni akweheria agukua ri ni atatu riu tugatigwo kenda mugatigwo andu kenda ikuo ici ikuo kwaja kia my chairman kia makirie muno tondu ndaonanitie kurwara tondu muthuri ucio nyie kuringana na report ndanyitire kuma mucii gwake ni okirite wega no akiuga nera kunywa niki ni nda so after how acokaga torori muria okire kumurora ndaika icio ingĩ and also I should also say there is a lot of pressure in Embakasi. The pressure is not easy. Ni kugiaga maundu maingi marako mangi makakuhahura uguthie wehogete uguo ndugakiuragwo wathi wehoge kwihoga ne kuone uguo na riu hakinya nginya gakirigana okera ngai atiriri ndeiga moko-ini maku ugitire sawa sawa nurona we togutoria riu kama uri ngai ura tuhoya ma pressure mau tariu ndina thiko ta cigana itarite wega it's not easy todo no muhaka urugame wega na no muhaka wikire shock cia ngai ti cia mundu haha ndungihota wina mundu ukugwo rucini na nie ni kenjuge ni support system ya mahoya ndi andu mahoyagira muno and also this now uratumioete ta uhoro wa mahoya any move we make we pray a lot
ona nä njätaga må camanio mä ingä må no ya mahoya tå kahoya tondå wa rä rä wä ra å yå hena nyambe ngwä re hena another part. Listen, I have just told you the physical part. There is a spiritual part. Nä kå rä kä roho na ngwä cira gå tirä må ndå toä å guo thä ino ya Ngai ithe tiguo. The spiritual part is even the most severe one å ngä korwo teiguä te wega na that spiritual part nä ä tå maga å na rä u må ndå nä akinya handå nä aremererwo nginya nä gwä ka atä a nä gå korwo ecoba tondå nä harä å horo wa kä roho thä inä wa wä ra å yå. Reason being andå aingä me kå rä a kana arä a manakorwo kå rä a twanaigua ng'ano ciao nyingä na tå kamenya atä angä korwo niä hoyaga kathoreki rä kå rä å ngä hoyaga kå ndå kå koguo it is also very important ona shareholders twetana må camanio wa mahoya magä tä kä ra kuma haya watu kile vice ile June last year niguo watu kile vice okay September this year we acting chair okay haya hekiria gigokaga no reke nyambe njoke he mwiroreri non membership of Embakasi ranching came from where? It came from corrupt directors. Yeah. That was a way of stealing from the unsuspecting people. Iru kandikirwo non-member rehe mbeca na we ke Embakasi ranching non-member tawe uri etiriri Kamau guku ni wa Citizen na nikuo wikarite tamuruti wa wira wakuo ungiandikwo non-worker ukagukora wira we non-worker we wa guku acha no witindo cia guku no wagwo no ko we guku uguo niguo andu acio mekitwo aya okay aya most of the original shareholders have even computer numbers nikuri namba mwaheire ni maheyagwo namba waduri ni ndinokana yakwa no ni ndi okay he mundu ngina karanjira ati muciari wake erirwo acarende share certificate aheo bonus kutunyo certificate gutunyo uracarenda niki na bonus certificate ni wacarenda niki ndukiheo bonus yaku na certificate winuke nayo. Okay, who appoints directors? It is in a meeting of AGM. Teru mwere gari AGM Teriga 2019 because of a court process. No ni twititie AGM ele mweri uyu mweri uturi mweri 29 ni gwakona AGM ya Embakasi ranching igakorwo ku igakorwo kundu gwitagwo Kiganjo Nyeri Kiganjo ya Kiambu nduge Kiganjo niki twanagiria uka guku gwika micamanio tugatuhithio tugatuhithio koguo ri tondu aciahuda caitu ni akuru ri tukona handu hega haria mangihota guikara ndioniro kiaria ni mathiko-ini ma chair ukiuga ni mweka maandamano manene muno tuwika maandamano nigetha riri no tondu ndoka guku ndikuona ta hena bata munene tondu twagika tondu ndoka guku ri twagika maandamano Niko nathira bata munene tutishamaliza maandamano ni we yaria ya guku ni tweyaria riu hatie bata maandamano no guikara hau tweterere riu tukionera guku guikara mweterere thirikari iteithie no he mundu wa guthikiriria arona confusion thigithigiria iku kwirigicura ku anga arauga araro akaga kioneki kihonia matuko maisha iku okay no ni uguo but kihonia kiho gutire kindu kingirema mundu agikonje beno ni akirwo Kamau na gituika ri na igenda guthario no ithario ri he kindu kingirema mundu njugi atiriri kindu kiu ugu arauga tutingiho ni kwina thigithigi nyingi ri ni gutatuliwa tutatadua kwa muda pole tutatatua he mundu uraregana nawe I disagree with Madam Wagare. The endorsement of the documents by the former legitimate directors does not render the validity of the regular documents. This will attract further litigations. Neta kuga atiriri treaties iria ciasainiwe ni former president ni invalid. Ni araregana nawe. Ndugiuga ati former directors kindu masainire ni illegal. Asha turauga atiriri. Yes. When they were former directors, when they were directors in office, they signed. Niguo. Hede matigire gutuika directors in office.
magisaida iyo ni legal. No anyita. When they were directors in office, yes, it's okay. We have not. Na dikenda took from 2019. Tigwo. He mundu uretwa Anthony Gakuru arendekithia kuge na Judicial Commission of Inquiry ya guchunguza Embakasi Ranching Company. Murenda mugeithe Gakuru. Baba witu ari shareholder na ndonire ona mugunda ikinya ona yake Kiambu. Kuja Kiambu. Mureke Kiambu tunyitane tukoro turi tuweka tukoro turi ithuothe hamwe. Wambie wakuje ni wengi. Kamau ni wengi. Ni muraigua na mwe directors mwe kiongo kimwe mwe kindu kimwe as directors. Right, at this point in time kwina ihuhokanio sawa kwina ihuhokanio na nie uraingiuga ri gutire wira tari pressure yaguo sawa pressure yukaga ikagia na solution pressure yukaga ikagia na solution na solution yege ringi no kugega na ki na pressure aya riu gwenda ugie horo agikuhe no ritana kuria Madam Fidelis Wangari thank you muno acting chair Embakasi Ranching no wira mwiroreri ndagika ta igiri uguo tukirikia ndereti ino na ti ndereti huthu ni ndito muno. Okay, igenda kuga atiriri shareholders aitothe muke kuria Kiambu nigetha muhote gukorwo mukirorwo thiini wa register kana ni mwarutirwo he marutirwo Kamau marorwo kwi mundu kona certificate na ndariri-ini kwi maundu maria mothe uyu magikomena confusion koguo shareholders aitothe metikire guka na metikire kwiyumiria na kindu kiu kingi ngenda kuga ni turehoka ati thirikari ya mugathe Uhuru Ruto ni kuhe andu ya kihoto. Kindu kingi ngenda bado kuongerera ni atiriri Kamau ni uru muno bururi na bururi no ure na njira nene muno na wage ona gutonga ni tondu wa gitumi kia mundu muthini urarira handu sawa koguo korwo kiriro gia thini aya kieherio na gikorwo kieherio na njira ya kihoto ri bururi witu ni gukura na njuge atiriri Kamau ni turona nduriri ingi kana andu angi kana andu a matura mangi tuge tariri ukona mundu na uma kundu ta China na oka Kenya kagia na migunda uguo ni kuga atiriri ni turacenjanirio kira gigitu gigathi moko-ini ma andu ki angi ni twirore ona ithuĩ ta andu turore atiriri niki guku thi kuhana because the altar you raise you lay down it will speak and it will destroy na gikoni kigongona gia gutunya andu ni giguthukia bururi wake wa Kenya ni harorwo muno hau na njira ahoi Ngai metikire kuhoera tiri witu tondu tiri witu niguo utumite maundu maya mothe turona makoro meki memoru no tiri witu ngihona muthenya wa muthe gutike tiri ni wahona na tiri ngihona atia Kamau ni kiriro ta kiu giku gituike sorted out sawa gutige kugia na andu moete indo ciao cia thini na me thirikari-ini magutige kugia na maundu macio reke andu magie na gwitikira Ngai andu metikire fiu gwitikira Ngai tondu hindi ria wathie waka Kamau nyumba yaku mugunda-ini wa mutumia wi gicagi na ni kurira ararira ndakwira otoria Ngai aturaga muoyo shaitani inukaga gwaku koguo ri Ngai witu atuteithie muno gwika atia niguo uguo shareholders akumena ruo ruingi muno no ni gwitikia ati uguo manyona umuthi ni mekwanjia kuona kirigiro na mwihoko na ni mekwanjia kugia na ki na gweterera and some of them mahitho ni mathiru muno again marathi miaka igana andu akuru mahitho ni mathiru ndariona kiria agurire it's very sad and very unfortunate thegio aketukinya ndeto icio hau ngetha Njoroge athie massage ndeto ndito okay mwiroreri titaguko kumagu